Ithurano-inĩ cia mwaka wa 2017 atongoria aingĩ mathurirwo na kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa kĩarĩ na uge mũnene gĩtarũ-inĩ gĩkĩ ĩndĩ ithurano-inĩ cia mwaka ũyũ ũteti wa ciama ũroneka gũkorwo ũtarĩ na uge mũnene. Aikari a kaũntĩ ya Murang'a maugĩte ithurano-inĩ cia mwaka ũyũ matirarora kĩama ĩndĩ mekũigĩrĩra atongoria othe ratiri-inĩ na ũrĩa mawega make na cioneki ciake ikũhota ngoro cia andũ nĩwe ũgathukĩrwo ũtongoria. Ũngĩũria andũ othe harĩa marĩ, rekei tũtige kũrora kĩama, tũrore ciĩko cia mũtongoria ũrĩa tũrenda gũcagũra nĩguo atũrũgamĩrĩre na athiĩ atũtongorie. Tũtige gwĩciria ũhoro wa kĩama, twĩcirie ũhoro wa mũndũ kĩũmbe, tondũ wĩra wa mũndũ nĩguo ũgatua matua, nĩguo ũgatua matua nĩ wana Kĩgumo na wana Murang'a in particular mũteithie gũtwara harĩa merirĩria make marĩ. Aingĩ maugĩte ona thengia wa gũcagũra atongoria kuma kĩama kĩmwe mationete ũtiganu matũũra-inĩ gũkũ makiuga nĩ ũndũ wa kĩama nĩ maumire atongoria marĩ na cioneki njega kanya ga kũmatongoria. Tũkinyĩte Murang'a ndĩrenda mũteti, ĩrenda manager, mũndũ ũkũrehe maendeleo, mũndũ ũgũtũtwara na mbere. Othe ithuĩ tũtirĩ ũteithio oro na ũmwe tuonete, nĩ tondũ ona arĩa mekuo nĩ andũ a gũcagũrwo na ciama, nĩ tondũ ona korwo gũtirĩ, angĩkorwo nĩ barabara ta ĩno mũraigua ya Kagũndũ-inĩ ĩno, korwo nĩ mũndũ wa ciĩko noyo ĩtigarĩte nĩ tũngĩkĩirwo ũndũ. Akĩaria arĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo kaũntĩ-inĩ ya Murang'a, mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũgavana na tigiti wa Jubilee Jamle Kamau nĩ orĩtie mũingĩ matigacokere mahĩtia marĩa mekire ithurano-inĩ hĩtũku kuona ũthii wa na mbere wa matũũra ũrĩ o moko-inĩ ma atongoria arĩa megũthura.